mwega muno na ndumunyite ogeni thini wa kirerebe kio muthi ni kiumia kingi na otamutugo omuthenya wa kiumia waigwa rugambiru umenyaga ithati ringi ithane ria kirerebe na kundu tikungi kundu ni kwa Inoro Television, Inoro TV na jihoke ni ukoretwo na kiumia kiega na onako ni gukoretwo na moritu mamwe mamo ni tugukorwo tukimaririria thini wa kirerebe kio muthi jihoke ni ukoretwo na kiumia kiega na riu unyite ogeni nigetha tukiarĩrĩrie maundu maria magikoretwo ku thini wa bururi witu kiumia giki njitagwo Francis Gachuri otamutugo ni munyite ogeni muno na jihoke nawe na rukorwa kuruwega na rumu nigetha nawe kuria Twitter-ini we mucie SMS-ini Facebook-ini ukorwo gitungania gutondo na guku no tugukorwo tugitungania na itegutema gureke ndimumenyithania na aria turi na umuthenya wa umuthi na otamutugo mugeni yoka niwe toba kunyita ogeni nigetha akimenye uria gukorwo guikarete guku na tukimenye ka nginya ni agioka na rukorwa gwakia thini wa kirerebe kio muthi Senator Martha Wangari no gikuini gutire Martha ni Maritha karibu sana na wakuma kuria kaunti ya Nakuru na ni arogoma gite kia bunge kuria constituency ya Girigiri karibu sana utwire kana kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩkiega na kana woka na ruku rwa gwakia kirerebe ndĩreciria thengiũ muno Francis Gachuri nĩ rita rĩa mbere gũkorwo ndĩkĩrĩrĩmbĩ na ndĩrakĩona mũgeka ũrĩho nĩ twakaribicwo wega thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ na nouga mũthenya wa mbere mũgeni nĩ agĩtugagwo koguo nĩ ndĩrakena mũno na ngageithia aeroreria Inoro TV o handũ marũma nĩ njũĩ marĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri koguo nĩ ndĩraigua ndĩ harĩa hagĩrĩire na ngauga niĩ no atirwo kũndeciria nĩ ndoka na kĩbiriti nĩgetha kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩrĩrĩmbũke no rĩu ningĩ nĩ wega ngĩgeithia andũ a Girigiri nĩkuo ndatinda ũmũthĩ nyuma kanitha harĩa Holy Spirit Catholic Church na ndagĩcoka ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtare kanitha wa Full Gospel na twatinda nao na njuge kiumia gĩakwa nĩ gĩkoretwo gĩkĩega of course nĩ tũragĩũkĩrire na mohoro maritũ mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Kaiseri ndĩreciria nĩ ũndũ mũritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri hau nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kirerebe kĩu no general nĩ kĩega tiga nĩ gĩkuũ kĩa Kaiseri kĩrĩa gĩtũgiĩte mũno na ũhoro wa Al-Shabaab kũrĩa Lamu andũ arĩa maroragirwo kenda otherwise kiumia kĩrarĩ kĩega mwega muno na karibu sana twarikie gĩbindi nĩ ngũkorwo ngĩkũria kana nĩ ũkũririkana thaburi ya gũcokerwo ũmũthĩ yumerĩkũ tondũ nĩ wakiuga nĩ ũgũthiĩte kanitha na reke njuke harĩ wakiri Paul Mwangi nĩ wakiri wa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa arĩ we mũrirũkia wa bendera ya kĩhĩtahĩtano gĩa president wa NASA Raila Odinga karibu sana Mwangi ikiũkana kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩkĩega na ndaikia maitho ndona tawoka na rũkũrũ wega rwa gũthiĩ na mbere na ndereti ĩno kiumia nĩ kĩrambĩrĩirie wega no nĩ gĩakĩrĩkia ũru mũno kirambĩrĩirie tũhotete cira ũrarĩ wa bata mũno kumania na printing ĩrĩa yarĩ ho ya ballot papers no nĩ kĩarĩkia ũru tondũ kĩarĩkia na ũhoro wa Lamu kĩarĩkia na ũhoro wa Kaiseri no mũthĩ kĩarĩkia na mũnene wa bũrũri atuthũrĩte haro na majaji na tũigua nĩ kĩndũ kĩa ihoru mũno nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ĩyo na Ndegwa Njirũ arĩ haha nĩ wakiri anjĩra nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga abai kũbana atĩa abai nĩ kwega mũno ona nĩ ndatũmwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga na makũra gitũ Gĩcũgũ na ma mũciĩ wakwa kiumia kĩu ona nĩ ngiuga kĩrarĩ kĩega kũrĩa amwe maraigua ta marakinyĩrĩrio mũno especially arĩa maraigua ta maragwĩrĩrwo nĩ mũrigo wa igoti ndaigua wakiri Mwangi auga nĩmo maracindire no ndiũĩ nũ ũracindire tondũ ndĩna opinion yakwa ngũrani atĩ nĩ ũcindĩte tondũ niĩ ndĩrona mũndũ ũrĩa ũracindire nĩ Mũkenya nĩ wega mũno tũkuga maũndũ acio mangĩ ma Kaiseri nĩ gwĩtwo mweke wa gũbeana risara za rambirambi tũkiuga ningĩ nĩ twagĩkĩigua mĩario ya mũnene wa bũrũri ũrĩa aria ya kũnyararithia magoti maitũ niĩ mbana ta wakiri na mbana ta mũndũ ũtigĩte na the rule of law na mbana ta mũndũ mwaikire gatiba gaka kura ndingĩtikania na mĩorete ciario nĩ president na kũingĩrĩte ya mũndũ aregana na mĩorete ya president bũrũri ũyũ itũ ũkoragwo wa ciama igĩrĩ ũngĩregana na mũndũ ũngĩregana na maũndũ marĩa marario nĩ andũ arĩa maingĩ mũndũ eragwo mwena-inĩ wa Mwangi ta rĩu kiumia gĩkĩ ngoretwo na thĩna mũingĩ mũno ũrũmĩtio mũno kũratuĩka atĩ ndarorwo ndĩroneka ta kaona nĩ ndĩna mũtego ũrĩa wakunasa ũgũkorwo tũgĩũka hau ũguo na ndĩna kanini kega harĩa mũico nĩ wakuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na nĩ mũmbunge wa Kieni karibu sana kanini ndikĩũĩ rwaremwo tũkĩria kĩ thank you Francis na rwarere no thayũ nĩtũrũtie na ũru na ndauma ũro kũrĩa Kieni tondũ nĩ ũĩ hinya ũrĩa ndege yũmbũkaga naguo gũkũ thĩ nĩguo mĩtũragia kũrĩa igũrũ Francis ndũngĩnjĩtaga gũkũ tiga nĩ andũ a Kieni gũkorwo nĩ mahete kura ngorwo ndĩ mũmbunge wao na wiki ĩyo yothe tũtũrĩte nao na mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩthiĩ kanitha tondũ nĩ wega hingo ciothe ona ithuĩ kũthiaga mũndũ akaririkanio atĩ nĩ kũrĩ mawega na moru na nĩ kũrĩ kwa Ngai na icuĩro koguo ũmũthĩ ndathoma kanitha wa Catholic kũndũ gũgwĩtwo Endrasha na ndacoka ndathiĩ Full Gospel
okundu gwetwo Endereza no anyitana na mundu gwetwo Mariga na ne gukuria thomo ria kiri riuma rire kutondera me andu no ko andu kunyita guciria horo wa gwetha kura no reke tuingire hari aho kime giki ni gikoretwo na maundu maingi na muno maria akenya marokirire na moira ni magikuo kia Joseph Nkaiseri minister wa ugitiri wa thiini na ni maundu marari na kiha muno makiria na nigwenda na njira nguhe muno turirikane na tutie mundu gwetwo Joseph Nkaiseri tondu andu aingi marauga ona korwo ni arari na kaucamba keho na hiaga akihitahitania na andu hana haria wira-ini wake wa ugitiri ni ararutire wira mwega muno andu mangiririkana oire gituro kiu kuma kwi Joseph Ole Lenku ndia kwani na githagathago muno kia mundu megi ugitiri ekanyambiriria na matha ngikuhe kanya kau thank you muno Francis na urengiuga nete ne onyende gucakaya na family ya Nkaiseri tondu hari andu aria marutagira muingi wira andu aria ingi makuaga uruto ucio ni family yake tondu kila mundu ni araria ona mundu ngirora family one uga ni ahe ona mundu uri okwaria ithenya-ini riao nigetha gutikage na maundu maingi marario mataramenyeka uria mahana ndirenda kuririkana mutumia wake Helen ni njoye na murigo muritu muno na ndirikane ciana ciake na ndirikane andu a Kajiado na Kenya yothe na njuge ati aria twari mbunge hindi no kwari na githagathago kia Al-Shabaab kiari kingi muno na riria Ole Lenku ari na thina muno ithuĩ twari amwe ona aria twari mwena wa Jubilee kuga ni tubataire gucenjia na tukirora na president akirora akiona mundu uria wagiriire ni General Nkaiseri na ni aratwarite wega na njuge ta ithuĩ ta atumia aria marahuranira iturwa ngurani turari na mucemanio nake ihinda ritari kuraihu na aratwacua security tondu twina mathina maingi muno ni undu wa security aria turahoya iti ta atumia na koretwo akirugama na ithuĩ na akarugama na bururi na ndire ndona mundu wendete bururi uria Nkaiseri arendete bururi wake njuge ati no tuhoe muno Ngai aige muoyo wake handu hega no kiria kia bata muno njuge ni turi mutugo ta bururi wa kwaga kumenyithio kiria gia tuika gia kuraga mundu njuge autopsy ino ireko ndikahane tere ya George Tuo tutamenyire niki gwathire kana ya Saitoti njuge ati Kenyans ni marenda kuheo anja mamenye kana gikuo iki kia Nkaiseri kirari kia haki kana kirari kia kindu kitwetagwo natural death na ni tukwaragia na mheshimiwa kanini tukerana kaingi mundu agikwo ni ngoro irugamaga no kaingire irugamagio niki no nginya tuheo anja ici nigetha tutige gwiciriria ukaheo kare nikaheana mukana wao makauga rokire muku angi makauga maria mangi na njuge ati turirikane family yake ona tukiaria ni arerio turaria ri tumeshahire na tuhekanwa na mikwa nigetha tutigaturie ironda iria already menacio. Asante sana wakili Fauru na ugithina na bena kwaria Fauru ni ndirona gona social media ine ta Facebook no kona gikukia ira kia Nkaiseri ni kiratumire hii tuoneke ta tutukao tugayukanite muno ta bururi tondu kuri andu ndona gona magikenerera gikukia karigo kai bururi twacenjirie atia ni urugo kenerera na giteta kiu Nkaiseri ari nakio ni gitikio camba na ndungeta kuruta wira ucio tari na ucamba ucio wa wira no thini wa ucamba ucio ni kuga no muhaka murigiana na andu kugo ni natural kuga ati no muhaka urigia na andu matendete maundu maria ugaga kana no korwo maundu maria wekaga no gukinya handu ati mundu ni agukenerera gutukete mundu tocio ni etu ucio ni mundu muru muno na no makaturikane ona mundu wothe angikirwo hau ndungihota kuruta wira ucio utari no camba ucio rari na Nkaiseri Ole Lenku ni ageririe kuruta atari no camba na ni aremirwo na nikio Nkaiseri ekirirwo hau wono muhaka tukume muno mundu ngikorwo agikenerera kindu kiu. Asante sana na wakili Ndegwa Njiru ona no ugikie kamho o direct ni wega muno ringi njugio nani wenda kunyita meri ciari ni atongoria Somalia Mata na Mwangi kwa kubiana bisara za Nambirambi kana ndomiria Masakaya we family na arata na ndare wale marari mundu gwitwa Nkaiseri. Nkaiseri arari njamba ya ruri ya bururi na arari njamba ya ruri rwao no tugire gutire ndumaga Ngai na thutha Ngai arekire uria arorire ni mukwagirire na riria twabunjirwo ni abunji matwiraga ati Ngai ndendaga kindu kiria kiuru endaga kindu kiria kiega ati na kirikania kiugaga atiriri ati Ngai ndendaga mundu uria mwithia akue endaga ature muoyo nigetha erire methia make koguo mundu uria akuaga kuringana na kirikaniro ni mundu uria mwega na Nkaiseri ona mieri iria aririe in the course of his duty akienda gutungatira bururi witu gode njuga atiriri mundu ura gitwikire appointed mundu gwitwa Matiang'i ena wira munene muno wa kwiganira na gwikira kuguru gwake kwiganira kiratu kia mundu gwitwa Nkaiseri no tugire Ngai aromunengera kihuruko gitathiraga Ngai aromunengera kihuruko gitathiraga Ngai aromunengera kihuruko gitathiraga. Asante sana na higade yetu no kanini kega wa mbere ni kwenda gutuma ndumiriri ya Macakaya kuri family ya murata wako muno
Nkaiseri arari murata wakwa muno tondu na ria twari kuria bunge ria ri bunge kahi all the time ndamwiraga we ni wabataire gukorwo ri minister wa internal security na korora no mathikane ria andu moragirwo muno tondu aria ingi moragirwo maria gwakwa direciria debate yo yakuga ati no nginya tugie na mundu ungi ukuhota kunyitirira kuu direciria na idami abiriye nyende kuruta ndumiriri yakwa ni kiumbe na kwa family yakwa na andu akuru ya mwitu Kieni na Rware tondu ni kuru ni njamba mundu urahotete gukorwo anyitirire bururi ndeto-inĩ cia ũgitĩri kahinda kararĩ karitũ muno ũngĩririkana harĩa oire wĩra ũcio kwarĩ kũru muno o mũthenya nĩguo ndirikanaga andũ aya matongoragio makoragwo marĩ mwena wa Mwangi maugaga boom boom o mũthenya atĩ kũu no boom na ndeto icio rĩrĩa ikarĩire gĩtĩ ũhoro ũcio nĩ wathire na ũkĩhoerera na ũkĩnyiha nyende njuge atĩ Akenya ningĩ nĩ tũkwenda rĩrĩa andũ manyitwo nĩ mũtino ta ũyũ nĩ andũ nĩ makwenda makaikaga differences ciao kando tondu kuringana na mitambo ino ya ĩtagwo social media ũngĩrathomire twĩmwe kimwe no ũkĩrigwo kũria atĩrĩrĩka ya andũ matakoragwo na feelings na ũmũndũ gĩtũ andũ ndeto imwe irakĩario ti ndeto njega no nyende njuge atĩ mũndũ gwĩtwo Nkaiseri ahurũkire njamba na gĩkeno kĩa mũndũ nĩ kũhurũka rĩrĩa ũrĩ at your peak na arahurũkire arĩ peak koguo no kĩrĩa tũkũmũhoera no Ngai akĩige moyo wake kũrĩa kwega. Asante sana na nĩ wega mũno na tũgũkĩhoya maũndũ nĩ megũgĩthiĩ wega ona gũkĩgĩe na ũtheri wĩgiĩ ndereti ĩyo ya gũkĩmenya nĩkĩĩ kĩrakĩũragire Joseph Nkaiseri. Na rĩu nĩ ngwenda tũingĩre ndereti ingĩ nyitĩte thing'a mũno na tũkũmĩambĩrĩria harĩa yambĩrĩria ũmũthĩ tondu mũtongoria wa bũrũri nĩ makũrĩa kaunti ya Baringo na mĩario yuma na hinya mũno ĩgiĩ itua rĩrĩa rĩratirwo nĩ igoti rĩa High Court mũthenya wa Jumaa na nĩ ngwenda tũthake mĩario ya President tũgue ũrĩa akugaga. Na mĩario ĩkĩharĩrio nĩ njũĩ nĩ twakorwo twamĩigua handũ hangĩ na President arauga atĩ igoti nĩ rĩrahũthĩrwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro kũgeria gũthararia gĩthurano gĩkĩ tũrorete kĩa mweri wa kanana gĩtigarĩtie thikũ ta 29 ũguo. Martha ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania na mĩario ya President atĩ hihi igoti rĩa gũkorwo nĩ rĩrahĩngĩca mĩtaratara ya gũtabarĩra gĩthurano gĩkĩ tũrorete kĩa mweri ũkĩte. Thengio Gacũrĩ na ningĩ nĩ tũkuona mĩario tondu amwe itũ tauma macambĩki cionete no kũigua tũrakĩigua no njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora katiba ũrĩa ĩhana na niĩ njugaga ndirĩ wakiri no nĩ thomaga katiba na nĩ thomaga watho honge ithatũ cia thirikari nĩ judiciary, legislature na executive na gũtirĩ ĩheagwo hinya mũnene kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. In fact ciĩragwo cirute wĩra hamwe na itakũingĩrĩra iria ingĩ mũno na nĩ tũkoretwo na debate ĩno mũno na arĩa tũkoretwo thĩinĩ wa bunge tũkĩũria judiciary yagĩrĩire gũthiĩ nginya ha na niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ andũ matuaga matua marĩ rĩera kana marĩ ina vacuum ona bunge ithu wenyewe ngĩririkana hĩndĩ twa debate gatarũ guoya debate yarĩ kuo ya rĩrĩ ya reproductive health watuĩkaga atĩ airĩtu anini na anake anini rĩ mathomithio ũhoro wa condoms na ũhoro wa kũhũthĩra ũhoro wa kũbanga ũciari na kwarĩ na debate nene mũno na okorwo gwĩ kĩndũ katiba ĩhete Kenyans kana ĩhete Kenya nĩ right ya kwaria na kũheana mawoni mao thĩinĩ wa matua marĩa maratuo. Koguo ona ũngĩikara thĩinĩ wa igoti ndũngĩikara ũrĩ vacuum no nginya ũrore atĩrĩrĩ bũrũri rĩ ũrathi mwena ũrĩkũ tondu rĩu twĩna thikũ 30 cia gũthiĩ gĩthurano no nginya tũmenye atĩrĩrĩ NASA nĩ mathire igoti-inĩ magerie in fact mathire gũtwara cira wa KMPMG wa gwĩka audit ũkĩrehe thĩna ũgĩthiĩ ũgĩteo nĩ ũndũ wa technicality maracoka kuo marauga ngurĩia matiagĩrĩire kũheo na makĩheana itũmi ciao na gĩtũmi kĩmwe kĩao kĩarĩ atĩrĩrĩ atĩ president nĩ onirwo akĩgeithia ngurĩia kana marĩ ikaro kĩmwe na arĩa marahutikana kũprint maratathi macio na ũndũ ũrĩa igoti rĩrekire nĩ atĩ nĩ rĩrateanĩirie maũndũ macio mothe. Kĩndũ kĩrĩa maroire kĩmwe rĩ nĩ ũhoro wa public participation na ndĩreciria ũngĩrora na Chebukati rĩ already nĩ etĩte mũcemanio na presidential candidates kana arĩa marahũranĩra iturwa cia president nĩ rũciũ wa Narua nĩgetha macire ũhoro ũcio na akera andũ a Kenya mandĩke marũa angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda kuga ũhoro wa tenda ĩno rĩ uge na niĩ kĩrĩa kĩrandigithia nĩ rĩrĩ tũngĩhota atĩa gũkanja kĩa presidential peke yake tũtige ici ingĩ ciothe na tenda nĩ ĩmwe na niĩ nĩ kĩũria ndĩreyũria na akauga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo public interest kana public good
ati muingi niki urenda ka niki kiagirire hari muingi no agirire uko gikuyo no gikirwo no gikonsidwo ne nginya majaji magikaraga haya reke mogitana kwekanya reke meri no tumithikiririe nigetha ona erorire itu makoro makinyitania atia kurathi na mbere. I am telling the nation, every single individual in Kenya, including the judges, including the IEBC and the opposition, there is nobody who has not been aware that the election shall be on the 8th of August 2017. And our position is that IEBC, the judiciary, and all politicians should work in tandem so that we can have elections on the 8th of August, because that is the constitutional position. Ni meri ya mutongoria wa bũrũri na munini wake makiuga ati igoti ritige gwitikira kuhuthirwo ni mwana wa mung'ethaniro guthararia githurano. Ndiye Mwangi kana ni murathararia githurano giki kuhuthira magoti na kana kiuria kigidona na andu makiuria Facebook na Twitter kweli kweli githurano giki no gigekwo mweri 8 mweri wa kanana. Githurano ni gigekwo na maundu makuga ati hari kahinda karatio ti mama igoti rigitue wadu twambire tuge atiriri nitutikanire tukauga ati twagire na katiba na tukiuga ati twakorwo twina thina kumania no reka katiba irauga ri turithiaga igoti-ini na tukiguanira ithuothe wothe 2013 ndia kwa tukie na ngucanio no wahota githurano ka githurano kiuma kega ri igoti-ini rio riokire rikiuga ati President Uhuru Kenyatta no wahota utobio na ona aikarite hau mundu wa itua riria yatirwo na igoti-ini tugithie githurano ri nitukora tukorwo na handu igoti ri gukorwo rikiuga niki kiagirwo gwikwo na niki gitagirwo ni gwikwo nigetha kaundu gothe guti mundu gacoka thutha auge ati kuri kaundu gekirwo uru tondu maundu mothe marekwo ko igoti no rikorwo hingo ciothe rikihota kurora nekaga uria senator uga gwathire tugitwara cira wa KPMG na ndogiteo na tutete macira o magoti-ini macio kuri macira tuhotete kaundu gothe ko gathi na nikaratwarwo mbere ya majaji na majaji magatua itua ri maundu maya matirioka kurehe thina githurano giathira kugo ni undu mwega muno gutukite ati maundu mothe ni marathie mbere ya igoti no na igoti rigitua itua riri ni riyuririe ikiwa ni tuona IEBC de na rumirira katiba ria yagirire na makiuria atiriri ni tu na right ya kuga atiriri no turore mathina kiria no tugene tuohera IEBC kumania na kahinda karia keho no ikiuga atiriri toro kahinda karia keho ri tutinetikaria na IEBC kuga ati kuri kahinda ga guteo na ithuĩ tweraga igoti rũgua tene tiga rĩu nĩ nĩ kũragĩire na campaign period ndaihu mũno rĩ tene na campaign ciekagwo wiki cia nomination yekagwo wiki cia mũico ithatũ mbere ya ona mũthiĩte gĩthurano wathiagwo nomination na nginya rĩu ona ta 2013 gwacoka gwathio magoti-inĩ gũgwekwo maũndũ macio mothe na thĩinĩ wa wiki icio ithatũ mũgatuo itua ũhoro wa mathĩna marĩa meho ma ithurano na print gekaheanwo negathie gekwo na gũtirĩ hingo tũrĩ twakorwo atĩ gũtikoretwo na ballot papers tũgĩthiĩ gĩthurano koguo IEBC ĩkiuga atĩ gũtirĩ na kahinda na nĩguo igoti rĩamerire uguo murauga ati guti na kahinda tondu ni mothondekete timelines magro no timelines ici ni cianyu ti timelines ati mwekereirwo ni timeline ni watho timeline area eho timeline area eho ri ni timeline ya 8th of August timeline ici ngicio the mwikirite ri ni nyumwiki no gine timeline icio ti cia mehaririria na niguo mogete atiriri aikorwo otene ni twahotaga gwika maundu maya mothe na wiki ithatũ ri ni haturakinyire handu tugi ati nginya wiki ithano citiganite na wiki ina citiganite inywe mutiharirie gwika githurano na ti hindi mwambiriria kurehe ndeto ici mwambiririe na kwamba kuga ati commissioners IEBC aria mariho mbere maigatwo matari gitumi na mukauga yes matire na gitumi ya ko maigata mukiuga maigatu ithu tukiamba tukirega tukiuga no nginya tondu gatirwa no yugite very clear ati agikorwo mundu ni arutwo na gitumi mukiuga maigatu cikengete ndare gitumi bohorere mugithie nginya street-ini andu bagikua tugitikira tukiuga andu aya ri ni makiuga commissioners aya ri eke mehere na ithu tugitikira nginya guthondeka commissioners ri kwari thina mukiuga register thurimu
Ndiria kwa appointiro committee na ni IBC ira appoint ira KPMG yekiriwo mukiga mutikwenda KPMG mukwenda mubogu no mukiriga nirona KPMG ino ri ya nguku KPMG tiende ona utikane kambuni ya nguku ri ni anaja mugithigotini mwangi na wewe higo cio ndokoragwo igotini riu mugithigotini na mwangiregia ginya audit yo iko rira audit ire kiro ri murauga ati ninge audit ino tike tijega muracoka murathi igotini murauga atiriri maratathi ma ballot paper ri nitukwenda tumenye maratathi ma niku maguthondekerwo na mukirugamia ndeto icio na mutia suite ya ma president peke yake mugite mothe ginya ithuĩ abunge kiuria nĩ gĩkĩ na nĩ kĩmwe nĩkĩ kĩratũma ballot paper cia MCA ithondekwo cia senator cia governor cia women rep cia mũbunge ithondekwo no ya president rĩ ĩtuĩke tio atĩ yo ndĩgũthondekwo na kĩndũ kĩrĩa kĩratũma ati ndeto ino cokerwo ri ni kindu gitagwo public participation ni ya gwitandwa kwa kieni tumorie ni kumakwenda machini ni machini cia Kenya kana ni government printer mukwenda ithondeke no reke inde mwire mwangi na mwena waku tondu ukire wa mwena ucio tumwire very clear aigukuru mundu ureciria ati kuri hingo githurano giki gigakirio ginya na muthenya umwe githurano giki ginya gia president gigekwo mweri 8 wa kanana mwaka uyu giko 29 uguo iko mutie bangite ri ni uhoro wanyu tondu twinyuiki in the presidential list hena presidential candidate nana na gugikoro presidential candidate umwe ndarenda githurano ri aya hangi mugwanja ni twihariye ginya ndindare hari itana he mwangi kanyaga gucokia kiuri kiworia egwa tondu ukiri wakiri warora ndereti ino ria ikarite ri hihi uronire itua riu ri igoti ria muthenya wa juma rikarite ate ni no nyambire kuga atiriri Senator Martha na mundu egwitwa kanini kega ngoro cia nginya na thayu na ikugena thayu tondu na wagagu ni kuroneka wega ni muthomaga gatiba no mwagika thoma muthomaga selectively katiba gatenda kuthoma ta Bible kana novo ati mundu turathoma Luka 14 katiba kathomagwo na kindu gitagwa principle cia gutaura gatiba principle ĩmwe ĩtagwo ya gutaura gatiba ĩtagwo atiriga curi getha ndimajokie baranginyo harmonization rule ĩrĩa ingĩ ĩtagwo passive rule kandi ciĩtarĩrie na gĩkũyũ harmonization rule gatiba thome gekonde kibungo kia mbere o tokoro na tene kinyitanite na gia keri na gia kathatu riu kanguonie na yo passive rule kuga atiriri gitumi kiria giatumire kibungo kiu kithondekwe riu kangura tere harmonization rule Article 1 you get the power belongs to the people and shall exercise their sovereignty in accordance to the provisions of the constitution. Ati kibinya kia kibinya wonde wa bururi we mu Kenya. Article 10 kauga atiriri ikaviana the principles and the values of of governance. Ikauga maundu maria ithuĩ neta Kenyans twĩtĩkĩtie na maria turenda makoragwo magĩtutongoria na magĩtongoria mĩtaratara ya mwĩkĩre witũ wa maundu tubana ta bururi na kibungo kĩu kĩa article 10 gĩekĩrirwo nĩ ũndũ wa history ĩrĩa bururi ũyũ witũ ũkoretwo wĩ nau atĩ andũ makoretwo mategũtĩa watho andũ acio makoretwo mena arrogance ya kuga utadu tukirwo atiriri ugika maundu either way president either way parliament either way goti either way IBC either way registrar wa migunda kana wikiki as long as you beto wira ni mu Kenya ukoragwo kilomita article 10 kibungo kimo provision ya article 10 gete atiriri the principles of national governance shall bind all state organs at equal with the state organs sione ginya IBC principle monerere the principle of democracy human rights and public participation na bodi botoririu public participation ni clause yemwe kana ni binyo mwe wa mu Kenya na ndiketrauga direct kanina mwangia ati niyo maracindire cira direct kiati ni mu Kenya uracindire cira tondu mu Kenya ni aronire opportunity igoti rirauga atiriri guti mundu ungika maundu thiini wa bururi wa Kenya atekuucia mu Kenya tondu wakwite buritatha ngire kianjuge atiriri public participation asoro ngasura gura karamu kauri undu wa mu Kenya tondu ngikuria muingi na ndete kurabta kiangwire niki ni undu wa article 226 ebianite the principles of national gitumi kira kiratumire gutuike ati result cia ballot cia president niki guteka printed ni andu mangi na vya public participation ni ndu akindo kimwe elections cia president the elections cia MCA na the elections cia kuwe kana cia MP roretia president ikoragwo na symbol of national unity ikoragwo na symbol of peace
na ni ibotaga kurete wiguani wa bururi mungirikana 2007 andu matiathire korwa ni undu wa MP ati ni acidwa kana ni undu wa kanjura ni acidwa andu maruire ni undu wa the presidential resort niki presidential resort no nginya na kindu gitagwa legitimacy na thirikari reko donde kono nginya kuona igena kindu gitagwa legitimacy na legitimacy yokaga na kindu yokaga ni undu wa principles imwe na principle imwe ya legitimacy kana witikiriki wa thirikari ni undu gitagwa acceptance kiuria kia muheshimiwa one uhoro wa IBC ri IBC ona ndegetha twambire kuga ni no muhaka inukiri IBC mathire makinyitwo maiyete chicken gate ndu believe muheshimiwa no ikare aha auge arendaga tuthie mbere tugekirio githurano ni mundu nyite twakiria ore wa iro ni hani mundu nyite twakiria ucio niguo muheshimiwa arendaga gututura githurano nao muheshimiwa ari gukorwo hau kumera atiriri aiko nema ni muronekire ati ni mwarire mbeca na kiria ole kana amwe mekuiru gotire mundu mwendaga kuigua ona kuhoro so ambirire kuga atiriri ira mucothiriri ona kwambia kuga atiriri ona mucothiriri middle line no nire yari ho gwatuikite atiriri kwanza chairman no muhaka na ndi kuri middle line ya negotiate gukuga atiriri kuri andu wa hai magirwa te matihucanite no horo uyu kanini kiaga nio maregire wetwe katiriri ehe andu ya no muhaka ida maume mari othe kiamya kimwe wetwe katiriri no makiumire mari othe magikiuma so ukihoro wa KPMG nega to challenge re twathie tukuga atiriri kuri carbon international ciuikaine ne ciu wira wa clean register na tukiuria atiriri KPMG ndire ya clean register na gutire kundu ironania ri ya clean register wikirwa wetu ni mathie na mbere umuthi ri twari na register on KPMG raugire ina 1.2 million dead voters marare mo ni kumaruta no horo cio rehete uyu arathi gura tuika riri register pa heo ri urathi wekera 00 ila kuhe mundu kogo kanine kiareke kogo na gukire maundu maria tugaga horo wa KPMG kugate ndiri na uwezo wa guthie gukira register no maracokire kuma tondu irahotire kuruto wa do 85,000 register ayo iri andu akuo milioni nanga kurenda guthondeka Kenya maturite makwita ashuri ni ndenda kugo maundu meri wa mbere ndenda ku respond to ndegwa na njuge no wakiri ni mareka undu kau gakugaga ati no moi kwatho reke ngwiro na ithu ni tuthomaga na interpretations cia watho ni nyingi toria mawakiri mari okoro kuri na andu igana rimwe yana yaku na niĩ nĩ ngũheana nayo ti horo no wage gwĩtĩkania nayo na njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa KPMG na no gĩkũyũ kĩaugire mbũri ya rwani ĩkuaga na rwani ndĩrecia nĩ tuonete ũrĩa NASA mathiĩte ona tarĩ rĩ Nkaiseri ararĩ register-inĩ ithe arĩkie kura na nĩ arakuire na tũrahingĩte register ti register gaikia ku no nginya tũmenye atĩrĩrĩ ti register igakorwo ikiheana uigĩrĩrĩku wa gĩthurano nĩ mĩbango ĩrĩa igakorwo kuo tondũ rĩu angĩkorwo nĩ gwakorwo na identification njega ya biometric na kĩrĩ tondũ andũ no magũkua ona thaa ici harĩ thikũ ici thate kũrĩ andũ magũkua nĩ kuga atĩ tũrĩhingũraga register o mũthenya tondũ atĩ ndĩnekwo ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩnekwo nĩ arĩa mendaga tondũ arĩrĩ ona to ũhoro wa KPMG tarĩu ona ũngĩrora ũhoro ũyũ ũrarĩ kuo wa mbembe na wa kĩrĩ makauga atĩ mũngĩragerire mbembe icio no nginya ĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda na yaga gwĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩna thĩna ũhoro ũcio no nginya tũnini na tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa ũigĩrĩrĩku rĩ na ũhoro wa mbara tondũ ndĩaũgweta ũhoro wa kugaga atĩ no nginya kũrũo tondũ ndinatuĩka mũmbunge wako na ndinatuĩka president atĩ no nginya gũkaumĩra mbara no nginya tũnini ũhoro wa kũhũra ndarama cia mbara atĩ tondũ ndũnahota no abotige mwangire Kenya Mbengũri nĩ nyendaga gũikara ngĩũragia ngĩonaga ciũria iria irorio nĩ andũ arĩa marĩ Twitter-inĩ tarĩu heka nderetwo ha I thank God Njũgũna aroria atĩrĩrĩ no nyende NASA matutaurire procedure ĩrĩa marahũthĩrire kũrũgamia printing ya maratathi ma president moiki no ti marĩa maitĩire nĩ ngwenda kwereithia no Kenya Mbengũri kĩrĩa KPMG tondũ mheshimiwa nĩ ara misrepresent ũrĩa kũrathire ũhoro wa KPMG na nĩ ngwenda KPMG ĩgĩcokia register yaheo register thiĩ correct ti ũhoro wa andũ mathiaga na mbere magĩkuaga ĩgĩcokia register ĩrokire rauga atĩrĩrĩ register ĩno ĩna andũ akuo more than 1.2 million thĩinĩ wa register ĩno no ndinahota kuruta mundu ndaruta andu 85,000 no marari aku already ona KPMG makiruta wira wao uguo niguo ma no marauga atiriri ni maremo ni kumaruta no ndirikane chairman wa IBC Chebukati muthenya wa aramithi akiuga atiriri
KPMG report ya mahande ne gutanya estimate cia dore makuaga o mwaka na estimate ndo wari no makiga mahorithania register ya dore makuite na aria mari thini wa register ya ori ne andu 92 makuite na macoka marona ona andu mugwanja aria merito ni makuite ri ni amwe aria mararwira ite cia ndo katiriri kiria kiratuma gukorwo na estimate yo ri ni tondu over the years thini wa Kenya ri andu mathia magikwo ni kuikaine ni andu igana makuaga o mwaka nginya tukigia ni itanya nginya gukigia riri death rate watu kan kuikaine thini wa Kenya o mwaka no magamukwe 4% of the population runo ukose ni taenda gutwira atiriri miaka yo etano hitukite ri andu matirakuwa no death rate ya bururi ni oyona na atiriri no muhaka gukorwo andu aya ni marakuire no andu aria acio the makuite no muhaka makoo mandikithitio taiki dogiatiri ati kuma over the last 5 years ati over the last 5 years andu aria makuite Kenya kuma register ya twanyitire ni 85,000 that is ridiculous. Francis ginyarire tukagia kindu gitagwo integrated system yate wachiarwo ukorwo wina pin yaku ati ona wakinya miaka 18 tikibade urihiraga nikibade urirehagirwo ona nduriria ku register as a voter na wakua ona gutire mundu uriria akuga ni wakua the moment namba yaku yaigirio automatically niriheragio nginyarire tugakinyia hau ni andu ani matige gutwira atiriri ati kuri mundu ungiuka athondeke nyamo ya real time ati mundu uri urakuire muthenya wa ira agakorwo ati tugikinya githendo-ini agakorwo kuguo mwaji iki no iremithia na no njira imwe ya ndeto iria marageria gwikira iremithia nigetha githurano gitige kwa mweri 8 wa kanana Francis no wera nigitegeria atiriri ale ndeto iria igirire na no bara todie igotini marauga atiriri ate kura cia president ilika anauzirwo kundu gwetwo constituency ikorwo nicio cia mwisho yende juge hahe no gwati munene muno tondu IBC mauga atiriri ni wega to verify ate kura iria cietio kuria na iria cia anauzo ni njega kana ni iratwarana tondu gwati uri haha ni riri ni ndatwarire returning officer uria ndatwarire maratathi makwari no gatangatha giti gia kwari ni returning officer wa Kenya presidential candidate ri mundu ria matwarire maratathi mao ri ginya Raila ri atwarire mundu gwetwo Chebukati mundu kino twataire gwa no kwatire watho to tukatiba orekate ucio ndo iru waku wa ngoro yote mwatwarire maratathi angikorwo kwenda returning officer wa constituency atwike ni okumutangatha ri no mugweterire maratathi ugwatire uri kori no munene muno ri ni ati kwahota kugia na dirego ni mwena wako peke yake kuhota kugia arog returning officer adike na bairia agwiciria kwandika acoke adisappear na igoti daugate iria ikwandikwo nishicio mundu ungicenjia ona mutige verify then wero wa IBC ukireketuge problem usiraigwa mheshimiwa kanini kega kiario boro wayo ici no wemereterere andu ame thini wa parliament na mugiko igira ati rari gutuga kore gitu gikoyo Kenya ati nyake birino we nyake mpi inywe tondu turaga parliament for the last 4 years mwena senator Wangari provision isu we onu wa mithomete no kamiona ati ni guyugite tondu igoti ni tuthondekaga watho mundu ria twarafire igoti ni tuthondekaga watho agiga kwira igoti atiriri tu interpretire kana ututaurire igoti watho uyu andu mekire atiriri na kyo mararingo ni andu aya mange memwe no ria magina na arrogance ya kuga mena kindu gitagwa tyranny of numbers in wa parliament kanini kega ni atiriri iyo yari imwe ya amendments ile ciaretirwe makia amend election act na political parties act yari imwe tondu ariri ma concentrate na kwa amend political parties act nigetha maugi ati wana wengira Jubilee na mwengira kemkemo kiro ngira tukabota kuruga kaya Kenya lima makifocus na kumekishwa ati monde mabure thini wa pipe ya Jubilee makinga ni kurora mawatho mari magakorwo magitongoria ithurano kengo by example leo ekikire kure Uganda President Museveni ko nenda kwa appoint minister omwe ngusiri atakwa kusasira na ungeta kwa Ofono Opondo ari mumene muno ni andu na kwari na kikusasira ari ameneto nginya mbere Ofono Opondo yuri nigetha Ofono Opondo abituke aretire nginya rito riao ria kusasira
anu magifocus na rito kusafira obono akibikatia akibitokira bau inyo ne bumwekire tondu inyo twamutumire wira tugituma members of parliament especially bare managiro dio miroro tukimutuma wira muthimo gaturutire wira mutirutaga wira wanyu ko ragwikiria mathigado are mangi iwe muko dina barabara mukiburaga mathigana nugu mwangi kwenda ukuria muri gine kwenda gucoka kiuri-ini kiu gikuragio Twitter-ini ndona andu ngine maroria kiuria kiu wakinyire atia NASA ndiri na thina na maratathi ma governor senator mubunge MCA ma president no mukwenda macenjia ati gutiare na thina tugethie igoti ri already nomination ciothe nĩ ciambirĩte na ithuĩ tuonaga atĩrĩ ballot ciothe iria ciĩkuo tũngĩthiĩ tũcititĩka mũna tũtue tũkaheo itua rĩ nĩ gũkarehe thĩna nĩ tũkwĩĩkĩra handũ igoti rĩgakũhota kuuga atĩrĩrĩ rĩu gũtirĩ ũndũ tũngĩka tondũ tũtitĩkanja nyamũ ici ciothe kuma na kahinda karĩa keho kuo tũgĩthiĩ na tũkiuga nyamũ yothe ĩno nĩ njũru no nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana rĩ mũmĩki order ya presidential no ũguo wakiri Ndegwa arauga ndũngĩrorania gĩthurano gĩa president na gĩthurano kĩa governor kana kĩa MP bũrũri ũyũ ndũrũaga nĩ ũndũ wa MCA bũrũri ũyũ ndũrũaga nĩ ũndũ wa governor bũrũri ũyũ ũrũaga nĩ ũndũ wa president atĩ hau nĩho ũngĩhĩtania nĩho hangĩrehe thĩna na igoti rĩ nĩ rĩathiĩ akiuga nyamũ ici ciothe nĩ irekirwo ũru no ri IBC yo yenyewe ri niraugire atiriri ona printing ya ballot ino ri ndikambiriria mweri 18 ikambiria nginya 8 of kiria 18 kwa tuga ati kahinda keho kudira no horo wa kiria no ririkane ona ria twathire ria mbere ri ni twetirie state tukimwo koguo ona higo tugithie igoti kwambiriria kwagu ri IBC already ni ambiririe gucava no maratathi na bayo baratathi ore macabago ona muthenya uria ndu twathiaga kwagire gwatukaga ona tugithie itua ri ngwatuka kona maratathi ma governor batwaritwo ndege-ini moke koguo nĩ twamenyaga atĩrĩrĩ twehingica tuthie twetie order ya election yothe ri nĩ tũkorwo na handũ igoti rĩtigũkorwo kũhota kũmake order tondũ tũtirĩ na stay IBC ni ambiririe go print na nikio itanahe kanya Senator Mathari mwangi mwaya kurio ti kamurenda kuingiria gwicirana magavana ni mega maseneta matri goti mudoga ni mega na thina namo goti mudoga goti mudoga ni mega na goti mudoga tutire thina namo no ririkani uhoro uyu ona kumo kihoro uyu ri yari kuga ati Alburea na Jubilee kuri handu marahutania na thina munene muno hari maundu macio ri wokaga thiini wa githurano gia president koguo kindu kiari bata muno ta githurano gia president kiria igoti rigitua ni raugire atiriri tender process yothe irari njuru no do public participation no ri igoti na niroragia ona ko tukurite tukaje ithurano ciothe ri kuma haturiri tutingakaje ithurano ciothe tondu turate care of public interest na no muhaka turore public interest na no muhaka to balance na wakiuga ona koti guo mukugite tungia balance ino noyo tungia balance senatorikia ni ona ndirenda kuga undu umwe tondu mucokeria Mwangi tondu ni arauga atiri bururi urwagwo ni urwagwo ni ki ndu agitigia nganja na ni urauga atiri bururi urwagwo ni undu wa andu muthemba wa NASA aria magia magathondekaga story gagathi kambatitio gakuonia andu atiri ni gikaywo tondu reke ngwire ndungiuga ati tende no ikanjwo kando neri engi no horo wa public participation na Ndegwa ne ugwetire nauga ati ni andu a Kenya maracindire atakire andu a Kenya marathiite igoti-ini ni NASA na NASA ri ikiri na andu a bururi wa Kenya NASA ndiri na andu othe igoti-ini matari NASA na mataretikania na ciroriku na ndio tũkathire igoti yareke njuge jagie ni ukumuhe na njuge ati horo wa public participation ri ona makambuni-ini ndungikinya ati hindi ciothe ureka procurement no nginya uthie public participation ni ndionete undu tocio na no nginya kambuni kwena honge nginya cia matenda maya tuonete magikanjwo kindu gitagwo public procurement oversight authority aria maraigua ni maraturwo na njuge Agure ari ana print maratathi hindi ya by elections hindi ya mbere na icio kwanza hindi by elections icio ciari nyingi aria macindire ingi ni ODM na tithwe na tugikira riu marathuka niki kindu gia public participation na ugicokagia kiuria gia public participation Mwangire andu ngi ndona makiuria ati public participation ni no ri irekwo na njira iriku na muthemba uriku ni andu megwo gucemania
moke kana no presidential candidate maikare maige tukwenda go printero maratathi maito ne kabunina twambiririe igoti ria mbere dikirora katiba ne kirora article 10 na igoti kiuga tije twandikite maundu maya mekirirwo ni andu a Kenya haria iyo itagwo participation of the people riri thini wa paragraph hiyo noho hari rule of law na democracy noho hari democracy human rights tugatiriri tukugate no muhaka to defend rule of law, to defend human rights, to defend the democracy, nohoka to defend inclusivity, nohoka horwa participation of the people tukega katika important tikavata atuga akenya all the magikira nyamo ya public participation thini wa article 10 maugete maundu maya more than important no kuhotekeke akenya all the meto mugikaro riu eyo ri masereta nitabekiria uri igotiria ugidene atiriri ithuĩ tugukwira ati ni public participation iri kugwika na gutiri mundu agirwo kuga ati hari kiwatho kia guo gwiko participation no muhaka ukorwo ukihota kuonania ati ni ura involve stakeholders na riria ABC yoririo kiuria kiuri murekiria to kugeria ku involve stakeholders tondu ona kiria kiarehire thina muno na igotire uga ati riri procurement nyingi igikwo ri already ni ikoragwo thiini wa watho wa procurement in a public participation tondu ni gukoragwo na advertisement gukerwo hena advertisement ye no turagura kina ukaigwa tende kahingurwo ri ukoragwo na a lot of room ya information to the public kumenya uria kurathi na mbere nginya maundu ni mekagirwo thiini wa internet kuonania ni amatendire no makirwo thiini wa nyumu nene muno ni tondu ni mwadecide guthie direct makirwo thiini wa direct ri gutie mudoga ni mahetirie na igoti ri mutigitetie no mauga atiriri ugithie direct ri hatiri na kamwanya ka mundu wa Kenya ona acio stakeholders kumenya uria mureka dego ugirora na ni tutumegera thiri haraka heki uria na gunyitero hau mwagima tende no yago print maratathi ma gwikia kurari ni yambite gakanjo ria mbere na gakanjo ria keri na nikio IBC magitire itwa ria guthie direct procurement public participation ino eretio ni ya muthemba uriku public participation ino ingirira riri riria mabero opportunity ya kuthibika direct procurement mangia announce mere Kenya ntia tiriri igoti ni ratire undu munale tureroteke direct procurement na nituonete kambuni ganona ino Algurai mundu ena maundu objection ongenda kubinga kambuni nete kabeanwe kana mundu ungi ona ituma kambuni no printing ino ni aturetera maoni maitu maundu maya marekika matirekika from kindu kire gitagwo Ethiopia ati maundu marekika ogukuma na guko iguru ria ranioro ugu article 35 if you right to access of information held by any state organ ati omukenya wonde ena kiboto gya kwira buria thirikari ireka na bwero bonge cia thirikari ta IBC ireka kindu kiki bara tukinyete bau bareka nundu tukinyete bau tondu IBC ni mareka ni marita wira wao na kindu gitagwa arrogance na impunity ya kuviolate watho na kwaga kurumira watho public participation na ni ndari wa mbere gutwara concept ya public participation thini wa igoti wa sira wa governor wa Bora igoti ria bya ni principle njega muno ikiuga atiriri public participation no nginya ikore qualitative na quantitative qualitative ni kuga atiriri no nginya ikore ena quality no na okite go participate na ni andu maigana ate ma participate kuko korwa IBC ni makoretwo makirumira watho matiga gwe fix gwe timelines mamenye timelines no nginya ikore coincide na watho na no nginya ikore impact kana ikore support ni watho tutingikinyete bau tukinyete jugi atiriri elections ya president elections ya MCA ni elections ikorwa na a lot of na kidogo gwitwa ni cia gutuma bururi wikare wina thayo no the elections ya presidency elections ya America biga gwati senator ni arathuro kana kuna elections ya governor kana kuna elections ya congress persons elections ira twa igiro cia ruboro wacio na icinge ikoragwo ku no cia mundu agwitwa kanini deda tuhige na jira ni marumire watho korani maromete watho ore wiritwe tutingikinyete bau Francis gurikirie kwinjira ithatu cia kugura indo cia muingi imwe etagwo open tender na open tender ni wekaine thikũ iria ikaraga nigetha kindu kiguru na minimum ya open tender ni thikũ 90 koguo IBC
kuringana na timeline iria mai nacio batingathie open tender. Correct. Ya keri ni hari no etagwo ya quotation. Ya quotation most ni kambuni iria cia guku na ni tende tari nene. Ya gatatu ni iria etagwo either restricted kana egetwo single source. Correct. Na single source na ciothe ni cietikiritio ni gatiba. Gutiri handu IBC maratuika mahitirie ni guthie direct procurement. Ni wega twambe tuiguane uguo. No gutira bandu IBC na ndo matekera andu. Tondu ni very important. Ona haha cokerwo ri gutire kire ngikuhũthĩrwo. It is not an open tender. Egucoka kindu gitagwo single sourcing. But they must inform people. Ndukire kende kindu tige kurugamira ya ndarama. Gutire kiama kingi gigwikika. Gutire kindu tungithie kindu gitagwo open tender. Ino niguo marenda. Tondu marenda kia mũmbunge kia seneta kia gavana kia women rep na MCA kanini kia gatia kuhendia ndio kwenda kugondo mwende reke nyambe bosi kanini zero reke nyambe jo break kanini reke nyambe jo break kanini tugucokari ndio candidate ungeza gwikirwo kia reke twambe tuwe break kanini tugucokereria na ndeka itari kuraihu reke twambe tuwe break